Gũkũ nĩ mwena wa Matangi-ini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kũrĩa tũramũkĩrwo nĩ Grace ũrĩa nĩ mwanjĩrĩria wa gĩkundi kĩa Vision 2050, na gwake nja handũ kĩruru-inĩ nĩkuo amemba a gĩkundi gĩkĩ mekinyĩtie o ta mũtugo. Na ngĩũka gũkũ ngĩkora kwĩna ciana ingĩ nyingĩ, na ngĩkora bado kwarĩ na challenge ya aciari matarutaga ciana ciao nja. Nĩkĩo ndanjĩrĩirie gwĩka awareness thĩinĩ wa kanitha ĩrĩa thomaga. Muoroto witũ wa gũka hamwe ta aciari mena ciana ciena wathe kana hamwe na andũ arĩa mena wathe warĩ kũka andũ me hamwe nĩ maganagĩrĩra meciria na nĩ mateithanagia, tondũ rĩmwe wĩika wĩna mwana wĩna wathe rĩ no igue totiganĩirio totarĩ no mwĩ hamwe rĩ nĩ mũgũteithania meciria. Magĩtabania mĩhang'o yao ya mũthenya no wĩcirie nĩ gĩkundi ta iria ingĩ, inde gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa Mwana. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa aciari arĩa ciana ciao irĩ na mawathe, na muoroto mũnene wao nĩ gwĩkũria kũrĩa matũnganaga gũthondeka indo itiganĩte, amwe aingĩ ao matirĩ mawĩra. Nĩ tũgeragia kwendia, na rĩrĩa tũrageria kwendia korwo nĩ burana ta ici ũgakora rĩngĩ ciatumwo kũrĩ andũ mathiũrũrũkagia makĩendagia, na akorwo nĩ kwendia itikoragwo na market njega, tondũ rĩngĩ wathiũrũrũkia kana watwara handũ ũkũgũrĩrwo kĩndũ kĩmwe. Amemba a gĩkundi gĩkĩ mathondekaga indo cia ũgemia. Grace agatũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa matũnganaga nayo mbere ya mahotete kwĩgwatĩra mang'otore, na nĩguo mahote gũtangĩkĩra ciana ciao na motungata ma bata ta ndawa. Mũndũ akinya mĩaka 70 agathiĩ akeyandĩkithia nĩgetha aheo mbeca icio. No ithuĩ aciari ũkoraga ciana citũ nyingĩ ona itira benefit. Kĩrĩro kĩao kũrĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra ciana ta ici iria irĩ na mawathe nĩ ciakĩrwo mathukuru nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, na ningĩ makahoya kũgacĩrithio kwa mĩbango ĩgiĩ ũtungata wa andũ arĩa mena mawathe. Kuona mwana muciare ndateagwo, gĩkundi gĩkĩ gĩa Vision 2050 nĩ kĩyumĩrĩtie gũthondeka indo itiganĩte, na nĩguo kũhota gũtangĩkĩra ciana ciao iria ina mawathe matiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.